Thina wa maaĩ taũni-inĩ ya Mũiga ti ũndũ mũgeni, na aikari a taũni ĩno kaingĩ magũraga maaĩ matahĩtwo rũĩ. No rĩu rũgano rũrũ rwaya gũcenjia. Maaĩ macio maumĩte o kĩhuyo magoka wega, na nĩ mĩberethi mĩnene. Rĩu taũni ĩno itũ andũ arĩa mara benefit na maaĩ maya nĩ andũ makĩria ma 6,000, na makĩbenefitaga rĩu gũtigũkorwo na rationing ya maaĩ. Koguo na tondũ nĩ tũĩ nginya COVID no ĩragĩbatara maaĩ matheru, ngwĩciria nĩ hĩndĩ rĩu tũgĩũkĩte the right time nĩguo tũhote nginya kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ wa COVID. Aikari a Mũiga maugĩte thĩna wa maaĩ nĩ ũkoretwo ũkĩritũhia mĩtũrĩre yao, kuona nĩguo maaĩ maigane andũ maheagwo na gũthimĩrwo. Na thĩna mũno tondũ makĩria rĩrĩa gĩthĩnjĩro kĩrĩ harĩa kĩraheo maaĩ, andũ a kĩanda mationaga maaĩ. Rĩu tũbinda gũtũthiĩ rũĩ rũtagwo honi. Ahũri biacara nao makauga mũrigo wa kũgũra maaĩ na mĩtũngi nĩ ũgũkorwo ũkĩmeherera na ũtheru ũgacĩre. Na mũtũngi tũkũgũra ũrĩa tũkwenderio nĩ andũ a nduthi. Koguo ũngĩkorwo takĩrĩ na mbeca icio rĩ, nona ndũgũkorwo na maaĩ, ũtheru githĩ ndwakĩũra. Koguo nĩ tũrakena mũno. Maaĩ mawona twareherwo gũkũ taũni. Nĩ tũgũkorwo na ũtheru mũno, na COVID nĩ gũgĩtũnyita. Maaĩ maya nĩ magũtũteithia mũno tondũ mahinda maingĩ tũtirakorwo na maaĩ, na nĩ kũgũra tũragũra maaĩ honi. No na maaĩ maya tũhũthagĩra maaĩ makorwo me harĩa kĩoro-inĩ, tukagũra na ciringi 5 na ciringi 10 mũtũngi mũnene. Mĩkawa ya gũkũ ũkoraga atĩ marareherwo maaĩ magatahĩrwo na bunda. Maaĩ macio matikoragwo me treated ti maaĩ matheru. Koguo ona mũndũ arĩkia kũrĩa ekĩrĩrwo maaĩ macio anyuaga nĩ maaĩ ma kuma harĩa rũĩ matarĩ matheru. Maugĩte makoretwo na ũritũ wa kũgacĩria ũtheru, rĩrĩ mũingĩ ũrabatara kũiga ũtheru wa ikĩro cia igũrũ nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Na tũrakinyĩte handũ tũrakuaga maaĩ tũkaruta mĩciĩ nĩ ũndũ wa gwĩthamba, tondũ ona kuma rĩrĩa korona yokire tũtiĩtona maaĩ gũkũ na maitho. Maaĩ tũmonagĩra o rũĩ na tũtihota gũtaha rũĩ. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ maaĩ ma gũka gũkũ, tondũ nĩ magũteithia gĩcagi gĩkĩ gĩothe kĩna haha kĩanda, na nĩ magũteithia nginya ona taũni. Mwĩhoko wa aikari a taũni ĩno nĩ atĩ gũkinya kwa maaĩ taũni-inĩ ĩno yao nĩguo gũkorwo gũkĩhũthia mĩikarĩre yakuo na oho biacara. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.